Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa Gatoleki wa Kanyanya-inĩ nĩkuo makĩria ma airĩtu 500 kuma mathukuru ma mũthingi ma Ngoe-inĩ, Kanyanya-inĩ, Gĩtũgũ na Hũrĩ Rosary kuma wadi-inĩ ya Kanyanya-inĩ magomanĩte kwamũkĩra motaro. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ MCA wa wadi ĩno Grace Nduta kĩrongoreirie kũmatuga na taurũ cia ũtheru na oho kũhe airĩtu motaro ma mũtũrĩre. Hau kabere-inĩ nĩ gũkoretwo na cases cia airĩtu makagĩa early pregnancies kana nda cia tene, tondũ mwana ndangĩhota ku afford taurũ ĩno ya ũtheru, akahenererio, akahenio, akahũthĩrwo na nĩgetha ahote kũheo taurũ ĩno ya ũtheru. Nĩtwaria na twarĩkanĩra nao na twacokanĩria nao twerana nĩ wega mũno gũkorwo kĩ avoid maũndũ macio na kwaga kũhenio. Wakorwo ndũrĩ ũka approach mũrutani waku na ũka approach mũciari waku nĩgetha taurũ ĩyo ĩkoneka. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ MCA ũyũ orĩtie thirikari kũgĩa na mũtaratara wa ũrĩa ĩngĩheana taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ. Amwe airĩtu amwe rĩrĩa maremwo kũgũra taurũ ici mekoraga magĩtĩra mathukuru kahinda-inĩ kau gũkũ amwe makĩmena. Na twaria na arutani nĩ tũrarealize kũrĩ ciana cirakorwo itegũthiĩ thukuru tondũ citirĩ na taurũ cia ũtheru na nĩ ciraga, na rĩngĩ mũciari ndangĩ afford kũgũra mũtu na afford gwetha taurũ cia ũtheru. So ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ korwo ĩgĩetha ĩkorwo ĩkĩheana taurũ ici kũrĩ mathukuru maitũ nĩgetha ciana gũtikanakorwo hĩndĩ o mwana egũkorwo arĩ mũciĩ, hingo ciothe mwana agakoragwo arĩ thukuru. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga he bata ciana cikaheagwo motaro ta maya mahinda kwa mahinda nĩguo mũndũ akũre na arũmĩrĩre njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. So many girls have fallen prey to men who lie to them and they get unwanted pregnancies at a very young age. But today we've come here to urge the girls to study. Mwana angĩkinyĩrwo nĩ kũreceive na igua nĩ ekwenda gũtĩra kĩrathi nĩ tondũ wa stigma. Koguo rĩu ateithio na ataro ũũ nĩ ekũmenya umuhimu na amenye ona kũreceive nĩ healthy na acoke empower na sanitary pads. Mwana ũcio nĩ ekũhota gũkindĩria kĩrathi na athome. Mataro maya magĩtanywo kũheanwo kũrĩ airĩtu a mathukuru mothe ma mũthingi gũkũ Kanyanya-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyanya-inĩ kangĩma kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.